Aikari a Githabai Kinangofu kaunti-inĩ ya Nyandarua magĩkũngũĩra amwe ao thutha wa gwĩkwamũra kuma mĩnyororo ya ũnyui wa njohi cia ibango. Manyitanĩire na makambĩrĩria gĩkundi kĩoĩkaine ta Kamnywezo kũrĩa amemba marutaga ciringi 50 o mũthenya. Kuma rĩrĩa mambĩrĩirie mũbango ũyũ nĩ monganĩtie ciringi 500,000 iria mabangĩte kũgũra mũgũnda macoke mambĩrĩrie ũrĩmi wa ngũkũ na ng'ombe. Icio nĩ mbeca ingĩrorĩte na njohi, no rĩu nĩ tũraciona na nĩ tũratanya kahinda ka mĩeri ĩngĩ tena nĩ tũgũkorwo tũgĩcũnĩria o hau kĩndũ mirioni-inĩ. Hau nĩ tũratanya nĩ tũkũhota kwĩgũrĩra mũgũnda nuthu ĩka. Ningĩ nĩ mambĩrĩirie timu ya mũbira wa volleyball ĩrĩ ta njĩra ya gũteithĩrĩria arĩa magũmĩirwo nĩ ũnyui wa njohi cia ibango gũtigana na mũtugo ũcio. Makinya macio nĩ maciarĩte matunda. Mawĩra marĩa tũraruta nĩ marĩa twaregete mũno nginya gũcimba, ona twaheo mĩgũnda tũtirenda. Ona maita makĩria ũguo tũkamĩendia ithuĩ kana gũkomborithia, na rĩu tũramĩrĩma na tũkahota kũrĩithia nginya ng'ombe na cikonekana nĩ kĩndũ. Ona ithuĩ enyewe nginya irio tũtihotaga kũrĩa na rĩu tũrahota kũrĩa. Atongoria nao nĩ maranyita mbaru mũbango ũyũ. Tukiweka maanani kuweka pesa yetu vizuri na tufuatilie maagizo ya chama na tukiwacha kabisa hiyo pombe na miadharati zote na tufanye kazi tukiwa tumeweka pesa yetu vizuri, tunaweza invest kwa vitu mingi sana na tujipate kesho kuna kitu ya kutumia. Itura rĩa Githabai nĩ rĩmwe rĩa kũrĩa andũ maragũmĩrwo makĩria nĩ ũnyui wa njohi kaunti-inĩ ya Nyandarua, no rĩu nĩ rĩgĩte riri mwerũ. Gladys Kigo, Inooro TV.